Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie, na Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Kei tũikare thĩ na ũhumbũrie hamwe naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61. Isaia 61 876. Nĩ ibuku tũthomete mũno na nĩ ibuku twarĩtie ũhoro warĩo mũno, no rĩo tũgũthoma. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka, no nĩ kĩerũhagio nĩ Roho Mũtheru mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Isaia 61 atĩrĩrĩ: Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Ugai tũrĩ ohore, ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ngoro ciao itarĩ na hinya nĩ igĩe na hinya. Andũ arĩa ngoro ciao itarĩ na thayũ nĩ igĩe na thayũ. Andũ arĩa ngoro ciao ithuthĩkĩte nĩ igĩe na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ andũmĩte nĩgetha hunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ cioho cia ndĩra ndĩmere nĩ mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ cioho cia ndini ndĩmere nĩ mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ roho wa ũici na ũragani ndĩmere nĩ mohorwo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie wĩ muohore, wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makoragwo mahingĩirwo korokoro-inĩ ya mĩhĩrĩga. Nĩ kũrĩ makoragwo mahingĩirwo korokoro-inĩ ya bamĩrĩ ciao, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakwĩra nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ ĩyo. Family yanyu yaya gukorwo ndetungataga
na gutionekaga ta gukoima muthinjiri no ni uhinguriirwo korokoro-ini iyo. We ni we wiho ithenya-ini ria family yanyu. Bata ni wihokeke na wira wa Ngai na ndukaiye ndukoragane. Mwathani arogocwo. Ndugacumikire indo ciene, ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo. Mwathani arogocwo. Na watua gutungata ukorwo na ngoro njega na meciria mega. Mwathani arogocwo muno na rurimi rwega rwa kwariria andu a Ngai. Korokoro-ini ria uikitio ya mirimu ni ndakuruta thiini wayo. Korokoro ria uikitio ya mathina ni ndakuruta thiini wayo. Hatiri muthini. Mwathani arogocwo. Inyuothe muri arathime na inyuothe muri utugi-ini wa Ngai, tondu ni muhinguriirwo mukoima korokoro-ini cia mathina. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Muthenya ni muthenya uriku? Kai muthenya riri githomo kirahinguragwo, agiuka mutumia umwe nigetha sainirwo form ya bursary. Ngai akindeithia akinjira uyu ti muthini. Ni gwithini arethi? Ni gwithini areka atia? Ngimuria urutaga wira ku? Akijira riu kawira karia ndutaga ni kanini hegwo ngiripote. Ngimuria ngiripote? Bwana asifiwe sana. Na ndungihota gwithomithiria mwana. Mwathani arogocwo. Ni kioho gia gwitikia wi muthini. Meciria maku ndukanareke mohwo ni thina. Wona to tangihota gwika undu no wike. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngimwira form ino ndirateithio gucaina tondu ciana ciaku ni ikura, tondu wina hinya na wina uhoti. Akijira ni aguthama kanitha, ngimwira thame rucini tene na akue gite giake kiria araikaragira. Ni ndungindica na gutiga kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona gite kiria uraikaragira ku ndakuhe. Tondu andu matiretikira kuma korokoro-ini ya gwitikia ni itonga. Wi gitonga we. Bwana asifiwe sana. Na to nginya maundu uteithio ni arume kana atumia. Wina hinya wa kwirugamia na maguru maku, wina hinya wa kwiyikira maundu. Mwathani arogocwo. No ndagithire no ndirakimuona na mutikehugure tondu niguo mwendete njuku. Mwathani arogocwo. Riria hotire kuriha thukuru anjire ni ndetikia no hote. Ni ndetikia no hote. Mwathani arogocwo. Ndirahataraga ciringi ngiri 40 ngona ci mbeca nyinyi muno. Ngimwira ithuĩ na tukiambiriria twarihagwo 7,000, 11,000 na hindi itirengetwo PRC1, NSSF, NHIF, na tuindo tungi turengagwo hau uguo twa kiria Aliko, life insurance. Ngai witu ni mwega. Ndukaire kiria kiragerera moko-ini maku. Ndukahuthie kiria urona. Nduri muthini. Ni kuri andu mekorokoro-ini ya thina no ti athini. Ni kuri andu mekorokoro-ini makeoha no ndubatie gukorwo wi hau. Ni nguhingurire ukoima korokoro-ini iyo. Mwathani arogocwo. Ni kuri mekorokoro-ini ya mirimu. Bwana asifiwe sana. Ni ubatie ni kuma korokoro-ini iyo. Tondu ngi metikitie murimu uyu witu ni wa family, niguo uragira guka, ukiuraga cucu, ukiuraga tata, ukiuraga mwanake wa mamore. Asa uma korokoro-ini iyo. We ndugukua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni kuri makuaga na road accident. Na mitino ni miingi na ndamwirire ni mihingurire. Uguo ni ihinda ria andu kuho. No inyuĩ muri agitire. Baba akuire na mutino wa barabara, maitu akuire na mutino wa barabara, andu aitu makuaga othe. No, uma kĩoho-inĩ kiu. Uma kĩoho-inĩ kiu. Bwana asifiwe sana. Uma kĩoho-inĩ kĩrĩkũ? Uma kĩoho-inĩ kiu. Tondu korokoro-ini ria wi thiini wayo, Ngai witu andumite njuke ngwira ni uhinguriirwo. Uguo niwe arenda guikara ki? Mwathani arogocwo. Niwe arenda guikara ki? Tero cio muriganetie ni ndamiuma.
nĩ ndoima korokoro-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana moima korokoro-inĩ ĩyo? Niĩ ndatũmwo ndĩmwĩre nĩ mũhingũre. Ndatũmwo ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte atĩa? Mũhingũrĩirwo kuma kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ ya mathĩna. Nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ ya maruo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ nginya ya gũkomba. Andũ arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana mũbatithania rĩrĩa anyitĩtwo. Tondũ nĩ Jesũ waririe kiugo gĩkĩ Jerusalemu, mũthigiti-inĩ ũrĩa wakĩtwo nĩ Suleimani, Johana agĩtũmana. Tondũ Johana nĩoĩ maandĩko, agĩtũma arutwo ake, akĩmera ekorokoro-inĩ, ta thiĩ imwĩre Jesũ, thiĩ imwĩre mũrutani, thiĩ imwĩre mwathani. Johana ndatengũraga Jesũ, amwĩtaga mwathani kana mũrutani. Ũthome maandĩko wega. Johana nĩ mũnyite na hingĩirwo haha njatha-inĩ police post. Arutwo magĩthiĩ mahiũhĩ, magĩkinya makĩmwĩra, na rĩu twatũmwo nĩ Johana tũke tũkwĩre ekorokoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩrigũka, Johana wĩtĩkio wake wĩha? Akĩmera, thiĩ imwĩre Johana. Itumumu nĩ ireka atĩa? Nacio nje nĩ ireka atĩa? Aje no ũcokerie mwathi waku. Alafu no menya andũ aingĩ nĩ mendete kũiguĩrĩrwo tha. Johana nĩ mũtungatĩri wa arĩa mendete tha. Ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo etagwo mũndũ ũyũ wa Ngai, Elijah, mũrata wakwa. Nĩ andũ akwenda kũiguĩrĩrwo kĩ? Ona ihoya-inĩ rĩa mũndũ ta Elijah nĩ ũkũigua kĩra Ngai, na rĩu mwathani nĩ ndirendaga gũkua, no Jezebel na Ahabu nĩ maharĩirie kũnjũra, na no niĩ nyiki njĩkĩte atĩa? Ĩro ũcio mũriganĩtie ihoya rĩa tha tigana narĩo. Ihoya rĩa ũiguĩrĩrwo tha tigana. Mwathani arogocwo. Akĩrwo nĩ Ngai atĩ no we ũtigarĩte mũnabii. Niĩ Ngai ũyũ ũtungataga ndĩna angĩ 7,000. Na gũtirĩ mũndũ wĩ harĩa matarĩ methahia, matarĩ metukania. Ndũkone tarĩ o we wĩra-inĩ wa Ngai. Kwĩna angĩ Ngai athurĩte na ageka atĩa? Na akamũra. Na ndĩmwĩraga ũhoro ũyũ wa muona tũkĩiyũkia ciana nĩ ũhoro mũritũ mũno. Twamũraga nginya andũ anene gũtũkĩra. Tũiyũkagia nginya andũ mena ũthamaki wa Ngai mwarie gũtũkĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkaiyũkia mwana, ũkaigua mwana ũcio no mũnyitĩte, ũyũ nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Ona geka mĩeri ĩrĩ he kamwe ndamũkĩrire haha kwĩ mũthenya wa Wednesday, koimĩte kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44. Tondũ kaingĩ Wednesday nĩ ndehagĩrwo ciana ngagĩciyũkia, ngĩkanyita kana ka mĩeri ĩrĩ, gakĩhingũria maitho wega. Ndona ta karanjũria nĩwe gĩthirĩ. Nĩ ndakũbuta wĩra. Mwathani arogocwo. Ũkaigua kana gaka nĩ ũthamaki wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ndũkanohe mwana ta ũcio. Ona nyina ngĩmera na ithe ngĩmera ũyũ mwana nĩ wa kĩgongona. Nyina akĩrigwo nĩ ũrĩa ndĩro. Nĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona ndatũnyitĩirio gũkũ. Wekira. Tondũ wahota gũthũkia ta Mariamu. Mwathani arogocwo. Nĩ Mariamu gwĩ kũndũ abacagia. Ũngĩigua ndaria tiga gũtinda ũgĩcokanĩria nani, ũracokanĩria nani ĩkĩ? Ũyũ mwana nĩ wa kĩgongona. Nake ithe agĩtumũra kanua. Nĩ athuri arĩa matendaga gũcindwo nĩ atumia. Ndũkanacindane na atumia. Megũkugĩra mbuta mĩcoki ũhinge wabici. Gũkũ Kenya tuonetie ũhoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiuga ona ũrĩa atuĩtwo rĩ, arĩ mũndũ mũgonge mwa we. Tũtiraria ũhoro wogo. No ũyũ mwana nĩ wa kĩgongo.
nĩ wa kĩgongona. Nĩ wega gũtaũkagwo ona rĩrĩa ũraiyũkia ciana. Ti ciana ciothe ihoyagĩrwo ihoya rĩmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ a ũthamaki thĩinĩ, nĩ kũrĩ wamũkagĩra ũkamenya ũyũ matukũ-inĩ ma ũkũrũ wakwa nĩwe ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Mũtigecirie ti aciare nĩ aciare agũtũ replace to ti thũmbĩ mwe tũraga mũtwe ũmwe kĩ ĩra ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo winyihĩrie Ngai. Toko kĩgoco kĩu wonaga Irũngũ Junior akĩgoca haha he kana karamũrorera kĩ wĩtĩe tu we nĩ gũkandĩro. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũraruta toko he mũndũ ũrakũrorera kĩ toko he kairĩtu kanini kararora Pastor Lucy Mathani ona wĩkĩre ngirini thaka no ndĩro ona ũkorwo smart no ndĩro tondũ mathaa no mareka atĩa no marathiĩ atirĩ na ũndũ wa gwĩtĩĩa ariũ na arĩa ithe witũ. Tarĩu toko he kamwanake hau kanja nyenyenyenye atĩ haki bishop nĩ gũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ũkanyihia kĩ nguthi na mwĩtĩ. Ta ithuĩ tũiyũkagia ciana twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ tũtaũkagwo. Ona twana tũgũigana mwana ũyũ mũndorere wega. Bwana asifiwe sana. Ke harĩa gagĩũka kũina hau ona tũgĩthiũrũrũka kona gakũrwo mothe nĩ matho tigarĩtie. Nĩ gũthiĩ ũreka atĩa tũingĩre wĩra ũkenyihĩria Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo. Na ndũkanohe iheo cia wĩra wa Ngai. Na ndũkanohe ũtungata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũteng'eranagio naguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. On ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩrĩo ũtugi wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũreka wĩke ũtegwĩtigĩra ũtĩithie Ngai naguo. Ũgocithie Ngai naguo. Akorwo nĩ kũina ũini waku nĩ ũgocithie Ngai. Akorwo nĩ kũhunjia tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũrekereirio. Tha cia Ngai nĩ irekereirio. Bwana asifiwe sana. Nao andũ a kũrutana na kũhunjia kiugo nĩ manĩrĩre ũhoro wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai ekũgera na ngero cia kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa moinaga maathani 10 ma Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkae kuna rĩathani rĩa Ngai tondũ ihinda rĩa kũgera na ngero rĩa kinya nĩwe ũkwambĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe makoragwo mahetwo kĩheo gĩkĩ gĩa kũhoreria mũndũ wĩna kĩeha gĩgathira. Gĩa kuoya ngoro ya mũndũ ngoro inamĩte makamĩambatĩria ngoro ĩgatigĩrĩrwo nĩ yakinyanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩa ũtugi wa Ngai na ũyũ nĩ wĩra ũmwe wa marĩa matigarĩte thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tondũ andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro. Nĩ muonere wa maũndũ, nĩ mwĩkĩre wa maũndũ, nĩ mũiguĩre wa maũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtuga na ũtugi wake na Ngai witũ ahorerie arĩa othe mena kĩeha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndakorirwo haha twarĩ na mahoya ma kumbũra. Hagĩũka mũtumia ũmwe mũtongu mũno ũkoragwo harĩa Kĩrĩnyaga Road. Na hĩndĩ ona tũtiakĩrĩ na TV by the way. Ndahunjagia Njata TV. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Elijah Mira. Karũgendo kangĩ andũ nĩ makoragwo mathiĩte. Ndũgecirie gĩtũma wĩra tũngiũra na tũkĩruta nĩ tũkuoerera. He harĩa tũgerete. Na nĩ tũrĩ na ka experience. Bwana asifiwe sana. Hagĩũka mũtumia ũmwe.
na agĩũka aigua nĩ ihinda rĩa kumbũra, agĩũka na mũthuri wake na ciana ciake 6 na magĩũka makĩngorwo gũkũ wabici. Ndona tũtiakĩte kĩrĩma gĩkĩ, akĩambia kumbũra, akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ndĩraiguire mũndũ wa Ngai na ndĩrenda gũtungata Ngai, ndutĩte nda 4. Ngĩona mũthuri eka, ũngĩenda kũmenya mwana kana nĩ waku, mũrore haha. Ndarora haha ũguo ciana ici ngĩona ti cia mũthuri ũrĩkũ, ngĩmenya haha nĩ mbara ĩgwĩka atĩa. Ngĩmwĩta botige twambe tũhoe, mũthee Ngai andeithia wambe ume nja nyambe hoere mũtumi. Ngĩmũria atĩ tondũ nĩ ũrutĩte 4 ici nĩ cia mũthuri ũyũ? Akĩnjĩra hatirĩ ona ũmwe hake, nĩkĩo ngũkĩte kumbo. We macio kira namo nĩ ũgũteo. Bwana asifiwe sana. Ũgũteo rĩ o rĩu. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ngũrigagwo ngwambĩrĩria atĩa. Ngĩmaka kanua gaku nĩko gũtũma ũihũrwo na mũndũri. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria mũthuri rĩrĩa oimire nja, tondũ ikire gũikara rũĩ no yaha gatagatĩ, na nĩ arĩa maikaragĩra itĩ 4, nĩ arĩa moyaga nda na njeki na ngateka ũhũo na mũkĩndo, na haha nĩ ũrĩa gĩcuhĩte, no nĩ indo, ti atĩ nĩ mwĩrĩ wa thĩna, nĩ mwĩrĩ wa arahihia ta gĩko. Twĩ harĩa tũkĩhoya tũkaigua, no wecirie nĩ ameni aroiga, tondũ ndoĩ kundũmũka anaruta nda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndoĩ kũndũ mũciĩ wake wanaitwo thakame, ndoĩ kũndũ, haleluya, kwanekwo maũndũ matangĩgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngĩra mũtumia ũhoro ũcio wa umbũri twamba gũkinyia hau, reke twĩte bamĩrĩ tũho. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ marĩ Mĩrũ, nĩ akuma Mĩrũ kũrĩa Tigania, nĩ ndaiganĩra, no ndiramenyete mũtumia wakwa nĩ aitaga nĩ aitĩte thakame. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya rĩu mũthuri ona ndigũkũhe rũgano rũu kĩ. Ngĩmwĩra kũrĩa mũbĩ oigaga nĩ muoherwo mehia inukai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku ti wa kũhurunja, ti wa kwananga. Tũrogĩa na roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, no ti roho wa gũthinĩkania, ti roho wa gwatũranga, ti roho wa gũtinangia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nigetha ona warĩa me korokoro-inĩ ya mawaganu tũhote kũmera nĩ mũhingũrĩirwo. Nĩ mwĩkĩte atĩa? Nĩ mũhingũrĩirwo. Nigetha arĩa mohetwo tũmamenyithie ũhoro wa mwaka wa Ngai, tondũ nĩ woimbũra na nĩ woiga maũndũ marĩa mothe wĩkĩte, nĩ woherwo mehia maku. Mwathani arogocwo. Naguo mwaka ũyũ wa Ngai ũtarĩria andũ ũmere Ngai ndarenda ona na ona. Na hau niho mbara ĩrĩ, tondũ ti andũ othe mekũigua na megũtaũkwo nĩ ũhoro wa Roho arĩ igũrũ rĩaku, tondũ ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ Roho ũrĩa ũngĩndongoria niĩ, ti andũ aingĩ mangĩtaũkwo nĩ Roho ũrĩa ũgũtongoragia, no Ngai agũteithirie mũno. Roho wa ũũgĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu na roho wa ũmenyo ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Rĩrĩa mũgũikara thĩ gũtua macira, Ngai aromũhe ũũgĩ wa gũtuaga cira na kĩhoto. Ngai aromũhe ũũgĩ wa kũmenyagĩrĩra rũrĩmĩ, ndũkae kũũraga ũgĩciria nĩ gũthondeka ũreka atĩa. Ndũkae kũũraga ũgĩciria nĩ gũthondeka ũreka atĩa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kĩeha, ũhoro wa kĩeha, tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ũhoro wa kĩeha nĩ mũritũ mũno ũtungata-inĩ. Mwĩre na hinya. Mwĩre eheria kĩeha wĩra-inĩ wa Ngai, eheria kĩeha ũtungata-inĩ wa Ngai.
na wale marehage kieha na nduma nĩ matuĩrĩirwo. Mwathani erogocwo. Mũndũ wothe ũrehage nduma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, itua rĩake nĩ itue. Tondũ andũ a Ngai kieha kĩao nĩ makona Ngai. Kieha kĩrĩa tũrĩ nakĩo, Bwana asifiwe sana. Kieha kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kana nĩ tũkona Jesu witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao acio mena kieha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu. Nĩkĩ gĩatũma arĩa mena kieha nĩ matengwo na merwo mekĩrwo iremba mũtwe? Tondũ nĩ makũrwo, nĩ mahonoka, nĩ marutwo kieha-inĩ kĩa mawaganu-inĩ mao, nĩ marutwo kieha-inĩ gĩa ciĩko ciao njũru, marehwo ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, na mekĩrwo rũũri nĩgetha mamenyekage. Mwathani erogocwo. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ici. Twara kũndũ kwĩna nyota kana kwĩna Jesũ rĩithi nĩatũikaragia nyamũ ĩngĩgĩũka amĩingata. Kinyei hau. Ũngĩrĩithio nĩ Jesu Kristo, nyamũ ya gũthũkia ĩngĩũka, Jesu nĩ amĩeheragia. Nyamũ ya kwananga ĩngĩũka, Ngai witũ nĩ amĩthengagia. Nyamũ ya kũnũha ĩngĩrũgama, tiwe ũngĩhota kũmĩthengia, no igũrũ no rĩmĩthengie. Ngai angĩenda gũkũrathima ndangĩhoya rũtha kwĩ mũndũ. Ngai angĩenda gũkwambararia ndangĩhoya rũtha kwĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩenda ũgĩe na maguta ma gĩkeno ona rĩrĩa ũrĩ ũtungata-inĩ, Bwana asifiwe sana, maguta macio Ngai nĩ ekũmarekereria igũrũ rĩaku. Nayo nyamũ ĩno ĩrehage njatũkano, Jesu witũ aromĩthengia. Nyamũ ĩno ĩrehage, haleluya, kũninana, Ngai witũ aromĩthe. Nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota gũthũkia cionagia kana mwaki, ĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria. Nake Jesu nĩ mũgate waku mũnyotokia, ndikaũtaka na nyote rĩrĩa ngũigua ino. No thikĩrĩria kĩbungo kĩu. Nyamũ ingĩ ĩheagwo komĩrĩria ngarathimwo, ngakinyũkia rũgendo-inĩ, nĩ wega Ngai mũtongoria. Nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia, ndikaũtaka na nyote. Haleluya. Tarora magũrũ maku, no magũthagũthithie thĩ, uge magũrũ makwa nĩ marathime, na kũrĩa gũtangĩgereka maya no mekũgera na no megũtuĩkania. Tathiĩ na mbere na kĩbungo kĩu kĩngĩ. Gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesu Kristo, ikayotwo nĩ ũtemeru kana irĩma rũĩ-inĩ, nĩ wega Ngai mũtongoria. Nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia, ndikaũtaka
kana nyote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuri uroneka to tangikinya maguru macio maku ni megugukinyia. Kuri uroneka to tangiingira maguru macio maku ni megukuingira. Ni megukuingiria. Mwathani arogocwo. Tondu kiria gikunyotorete ni roho uyu uri iguru. Roho wa Mwathani ari iguru nigetha hunjagirie athini uhoro uria. Athini ti athini ya mbeca, no ni athini a muoyo wa tene na tene. Na andu aria maturi na ugi wa roho mutheru umathiririe ugi wa roho mutheru, no magaithirie roho, no magaithirie roho wa ugi, roho wa umenyo, roho wa utauku. Tondu njokete kumenya utauku na ugi, haleluya, itiheanagwo kuma kwa mundu mucii, irekagiririo kuma gite-ini gya uthamaki. Ngai arocirekereria namo maguru maku kariorana ta mutangikinya ni megutuikania. Haleluya. Ngoya konai timuri akwa imandiko mamwathani ithiaga kamwe na irio ciakwa rugendo-ini iwe Ngai mutongoria nake Jesu ini mugate roho waku munyotokia ikauta kana nyote. Bwana asifiwe sana. Torota kiugo kiu urathoma Isaia 61 uge ino ni yongo yakwa, riri ni rio itimu riakwa. Riria ngumira guthie ita-ini no nginya ndoranirio ni Ngai, tondu roho wa Ngai ari iguru riakwa. Aria arwaru ni mekuhona, aria mekorokoro-ini ni mahinguriirwo. Ni nguhunjia uhoro wa Jehova na njugi uria Jehova ekuonania utugi wake. Aria mekorokoro-ini ndimere ni mahinguriirwo, na menyithanie muthenya wa Mwathani uria wi hakuhi. Ngoya kwa nai uriakwa ni mandiko ma Mwathani ithiaga amwe na irio ciakwa rugendo-ini iwe Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia ikauta kana nyote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tureke tuingire laini ya gatatu niyo ndenda kurikia nayo. Maandiko maroiga atiriri, nao acio mena kieha ndimatuire giathi gia kungana kuu Sayuni, niguo amekire iremba mutwe ithenya ria muhu, ona amanine kieha. Tathikiriria haha, na undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno. Tera ucio muriganitie maguta ma gikeno. Maguta ma gikeno ni ugwati ugithaka namo. Maguta ma gikeno matiuragiria, matiruagirira. Haleluya. Ona wa maikia kara ritho maikaraga mario make. Bwana asifiwe sana. Ona wa maikia kara iniuru maguta ma gikeno ni ugwati, na ndungimataukwo utateithitio ni roho mutheru. Riria turathomaga ibuku riri thiini wa mahau-ini ma hwaini, turaragia tukoiga ni oil of gladness. Kana mucire githiwe githungu andu Ngai. We ni guthaka muthakaga na niima ingitua gukirekania haha. Bwana asifiwe sana. Ira ucio muriganitie maguta ma gikeno. Maguta macio ma gikeno nimo ndamugaithiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ona riria ngoro yaku iroira urogia na maguta ma gikeno. Ona riria ngoro yaku ihatiririkite maguta ma gikeno urogia namo thiini wa ritwa ria Jesu. Ona riria wi gitanda-ini ukomete ni murimu
riri wa Ngai na maguta ma gĩkeno marogĩa igũrũ rĩaku. Ona rĩrĩa ũraimagara na ũrahũndũka, maguta ma gĩkeno magĩe igũrũ. Rĩrĩa wĩ biacara-inĩ ciaku, maguta ma gĩkeno magĩe igũrũ. Na maguta ma gĩkeno matiũĩ kũgera na ngero, matiũĩ kwĩrĩhĩria, matiũĩ gwĩka na ũru, moyo gũtugana. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na mũgĩe na maguta ma gĩkeno. Haleluya. Angĩkorwo nĩ ũgũthugundĩte gwĩka ũru, ndũrĩ maguta-inĩ ma gĩkeno, no wĩna maguta ma gĩkeno ũthugundaga gwĩka o maũndũ na meruo, na nĩ marĩ thogora wa nĩgetha ũkinye level-inĩ ya gũkenaga ona rĩrĩa mwĩrĩ wĩ mũrwaru. Nĩ maruta ũrutĩtwo, nĩ kũrutanwo kũrutanĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai aromwehereria kĩeha nĩ ũndũ wa kũmũitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Tera ũcio mũriganĩtie, ta mũrie macio nĩ marĩkũ? Ta mũrie macio nĩ marĩkũ? Tondũ na ndimoĩ, mũcokerie ũmwĩre nĩ rĩrĩ. Ona wanĩka nguo ciaku, Nyakang'a agoka akanũra agacirangĩrĩria thia kanĩka ciake, ũkoya ciaku wĩnyihĩtie no kene. Macio nĩ maguta. Bwana asifiwe sana. Mwĩre maguta ma gĩkeno nĩ rĩrĩ. Tũkũheana example na rũrĩa maikara tũnyũmba twa Singu, sawa? Amen. Atũtirĩ na bara na inyuĩ. Tũnyũmba tũu nĩ twega, no rĩu andũ nĩ maracenjia mĩakĩre, andũ make wega. Inyuĩ mũtigwaka Singu, mũgwaka nyũmba cia kuma rumu ithatũ gũthiĩ na igũrũ cia gũkomborithia. Nĩ mũndũ akoima ona kũrĩa oima, na nĩ kanitha ũrathiĩ kĩroko, na nĩ wĩthambe tũmaĩ twa ndorori, agoka akahatĩria mũrango-inĩ ha, ũgatagarara tũmaĩ tũu ũkenete. Haleluya. Tondũ wĩna maguta ma gĩkeno. Maguta ma gĩkeno na maguta ma thayũ nĩmo methagwo, mo matiethaga mbara, matiethaga ũru, matiethaga ngũĩ, matiarahũraga ngũĩ. Mwathani arogocwo. Metagwo maguta. Maguta ma kĩ? Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ gũkirĩrĩria. Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ ũũgĩ wa Ngai, nĩ marĩ ũmenyo wa Ngai, no mationekaga o ũguo. Na ndũkaneke mũndũ ũru wĩna maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Maguta maya matiĩrĩhagĩria, matiĩyũragĩria. Haleluya. No gũkena mekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Andũ maiguaga tarĩ nyĩmbo cia ndemano, no ti nyĩmbo cia ndema. Rĩrĩa mũndũ anora nguo ciaku acirangĩrĩria thĩ ũgaciĩyo ũkenete. Ngoya kona itimũ. By the way, ũngĩoneka ta wĩ mũrogi, no ti kũroga na ti kũragũra, nĩ maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ thayũ na matirĩ kwĩyũrĩria. Nĩ ũgaikio ciugo ndũrũ, no ũgakirĩrĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa anointing-inĩ ya gĩkeno. No gĩkinyio level ĩyo, igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩkũĩ, igũrũ rĩkoragwo rĩgĩkũririkana, igũrũ rĩkoragwo rĩkũrigicĩirie. Maguta ma gĩkeno monanirio nĩ Jesu Kristo. Mũtharaba-inĩ, ruo-inĩ, na nĩ hĩndĩ athecwo na mbaru na itimũ, agacaka kũiga aba mohere matiũĩ ũrĩa. Ũmenyo na Judasi nĩ oheirwo ha. Othe arĩa mekĩte Jesu ũru nĩ mohe, na mũtiendaga kũigua Judasi toheirwo, kamũtendaga mũrũ ithe itũ ciahonoke. Mũtharaba-inĩ rĩ. Haleluya. Mũrũ wa Ngai akiugire mohere matiũĩ ũrĩa. Neruo-inĩ we no ũhote kũgĩa na maguta ta macio ma gĩkeno ma kũũmĩrĩria. Maguta ma gĩkeno marekagĩrĩrio andũ arĩa mena ũthĩnjĩri na andũ arĩa mena roho wa ũnabii. Matineagwo evangelist. Evangelist nĩ ekũhurunja kanitha, na arutani nĩ marekagĩrĩrio maguta maya. Bwana asifiwe sana. Jeremia akanyitwo akohwo na agaikio irima-inĩ rĩa maĩ.
Bwana asifiwe sana. Na ruci-inĩ akarũthĩrĩria arĩa mamũikĩtie. Bwana asifiwe sana. Na akamagarũrĩra marĩtwa akoiga inyuĩ-rĩ, wena ndũrĩtagwo Pasuri, ũrĩtagwo Magori Misabibu, kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Mwathani arogocwo. Maguta ma gĩkeno nginya nĩ marathaga, ona rĩrĩa me thĩna-inĩ nĩguo maratha. Tani rĩrĩa ndĩruo-inĩ nĩguo ndongaga, nĩmenyaga ũcio tongaga, ona nĩ kwagĩa na kĩhuhũkanio ngamenya hena kanyamũ Ngai arenda kũ gatiũkaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Maguta ma gĩkeno mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na matiũkaga atĩa? Matiũkaga ũguo. Na gĩthũngũ na kĩngeno kĩo kĩene ndamwĩra metagwo oil of glad. Bwana asifiwe sana. Kĩmonimoni kĩo kĩene ni oil of. Aigua na inyuĩ nĩ mũĩ, ũguo mwĩtuire, mwĩtuaga mũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe maguta ma gĩkeno gwaku mũciĩ, wĩra-inĩ waku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, ũtungata-inĩ waku wothe. Ngai arokũhe maguta ma kĩ? Tondũ icio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ona rĩrĩa kwĩ ndwari gwaku mũciĩ, ti ũgatukaga gĩthithi, nĩ ũgakoragwo na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa gwĩ thĩna ũtari atĩa, ti ũgekĩra gacura ya kazi te mũrakĩiguire ũrĩa gũgĩikare kũ. Nĩ tondũ ndũrĩ na maguta. Wĩna maguta ma gĩkeno ũhũthagia maũndũ, ũigananagia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu wĩna maguta ma gĩkeno rĩrĩa wĩ mbara-inĩ ndũkanehinge. Okorwo ũrĩaga nyama kuota ũkarĩa nu, na ngima no getia ugali sosa na kapiripiri kwa uba. Mathiaga ũguo, mathiaga vice versa. Mwathani arogocwo. Ona korwo thia kũrĩa kanyama wĩ mũtumia thikũ ici kanitha wa Theophilus ndamũhingũrĩra mũgathiaga kũrĩa choma. Nĩgetha rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ũkaiyũrwo nĩ wega wa maguta ma gĩkeno. Haleluya. Ingĩthiĩ mũkawa na irũngũ ũyũ, nyoni etia chips, na ĩkĩre nyamũ ici ciĩtagwo atĩa? Sauce, tomato sauce. Ingĩmũtigania hau. Mũndũrũme mũgima ti wa kũrĩa tomato sauce. Ũngĩona mũndũ mũrathiĩ nake agĩkĩra tomato sauce ũguo na wĩ mũirĩtu, mũndũrũme ũrakũhendetie ũtigane, tondũ haha nĩ aroneka areciria ta tomato sauce ĩrĩkũ. Mũndũrũme nĩ wa gũthũgũna ihĩndĩ. Mwathani arogocwo, tondũ wa harĩa ereke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nginya ũrĩa kĩrĩa tomato nginya wĩcũ na gĩo. Ingĩmũigata kanitha ona yo kwaya mũtingĩina irũngũ. Bwana asifiwe sana. Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ ũgĩ wa mũikarĩre na mũtũrĩre. Ndamũgaithĩria maguta macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na maguta ma gĩkeno. Ona rĩrĩa mwĩ ruo-inĩ mũtigoke gũkũ gũtuania mwĩnaru. Ona rĩrĩa mũkuĩrĩirwo ikara ta mũndũ mũrathi, tondũ andũ athĩtia gũcakaya ta andũ a kawaida. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. No nĩ tondũ wa Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku, Roho wa ũgĩ arĩ igũrũ rĩaku, maguta maya nĩ marekagĩrĩrio na nĩ mahithe mũno. Na Ngai ndarekaga maguta maya ma gĩkeno manangĩke. Ngai ndarekaga maitangĩke. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai ũmariĩraga, nĩ Ngai ũmagitagĩra, nĩ Ngai ũmamenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa andũ a Ngai a tene, nĩ makoragwo na maguta ma gĩkeno ũtungata-inĩ na matiĩtigagĩra. Nĩmo marũgamire mbere ya mũthamaki Nebukadinezaru maiyũrĩte thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego, na matiĩgũmagĩra mũthamaki.
Nituramenya mwaki uria newi. Nituramenya mwaki uria ni ithuĩ wĩkĩte atĩa. No tũtiretigira. Na tukwire kaundu. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ona Ngai uria twĩtĩkĩtie matiĩgũmagĩra. Na matitaga matagũkũ makĩaria. Nĩtwĩtĩkĩtie ona Ngai ũcio angĩtũhonokia no. Nĩ kahora. Oil of gladness nĩrĩ mũtaratara wa ũhonokio. Ona Ngai ũcio twĩtĩkĩtie rĩ. Angĩaga gũtũhonokia rĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ mĩhianano tũtikũinamĩrĩra. Nĩ maguta ma gĩkeno na mao na maũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtigetigĩre. Mũtikae kũmaka. Iyũrũoi nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngoyakwa na itimu rĩakwa. Imandĩko ma Mwathani gĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ikaũtaka na nyote. Rĩrĩa ngũigua ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo, ngomĩrĩria ngarathimwo, ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ikaũta ũikana nyote. Hallelujah. Ugai amen. Amen. Atĩ na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Ta thikĩrĩria ũigue bi. Ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco. Katigwo maandĩko maroiga. Wehererio ngoro ndi. Wehererio ngoro kĩ? Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ya wana ti ya kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ ndũrĩ andũ me ngoro ndi. Ndĩrĩ andũ makuana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga. Kana ngoro nditũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ haku. Wakorwo wĩna ngoro nditũ nĩ thĩna. No kĩgongona kĩo kĩa Ngai nĩ gĩitĩrĩrie maguta ma gĩkeno. Gĩtiĩtĩkaga atĩa? Gĩtitikanagia. Ugai amen. Hallelujah. Hey. Tukinyĩte ha. Ona mehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya kĩ? Nĩgetha metagwo atĩa? Ĩrĩa handĩtwo nũ? Nĩgetha tacokera raini ĩyo Pastor Lucy. Ũthokere yothe. Nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ kĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩgetha agocagwo. Amen. Amen. Ikarathi Pastor Lucy. Nĩigana meharĩirie gwĩtwo mĩtĩ ya ũthingu. Ngai arokũrathimĩra ũndũ ũcio. Nĩigana meharĩirie gwĩtwo itugĩ cia ũthingu. No nginya ũkorwo wĩna maguta ma gĩkeno. Maguta matarĩ, ngoro ĩtarĩ, meciria matarĩ. Bwana asifiwe sana. Meciria matarĩ kĩ? Mathũku. Ngoro ĩtarĩ kĩ? Haha nĩ harĩ andũ ũngĩtũngana nao mako nawe. Nyonaga ng'ania ngaira ngoro.
mĩrĩanĩrie na mahũri nĩ thĩna tondũ gũkũ tũtiendaga andũ a ngoro ndĩmuonaga ngaigua ta ngĩeka tiga gweka ona gũtahĩka tahĩ tondũ ũkũmuona gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ maigana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo na wenda gũtahĩkeka atĩa? Tiga kũgĩa na ngoro nditũ angĩkorwo wĩna maguta ma gĩkeno. Tuĩka gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai, no tuĩke mũrutwo mwega ũrutĩkaga nĩgetha atuĩke mũtĩ mwega ũhandĩtwo nĩ Jehova. Mũtĩ nĩ gũciara ũciaraga. We maciaro marĩa ũciaraga rĩ, ti ũtharia wĩkĩ na ũici kumena ona ihenya ona muku igua na matunie agona na maithonie mwathani akirie guka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ na ũrore mũndũ ũcio na ndũkamũrore direct tondũ nĩ tawe ũrainĩra na ti tawe. Rĩu niĩ ngũrora Lucy na kĩrĩa andũ arĩa marĩ na roho. We ina tarĩ mũndũ ũratema no hatirĩ mũndũ ũreka atĩa mwatha abotige ndoiga ina tarĩ mũndũ ũratema ũcio mũriganĩtie no ndũrĩ mũndũ ũreteme andũ arĩa marĩ na nĩkĩ Pastor Lucy Bidie rĩtwa rĩrĩ amatigĩconoka na nĩakirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. we waigua ta ũratemwo ũgeka atĩa ũkoima ũgeka atĩa? Aya rĩu nĩ kũina rĩu twĩ serious rĩu ũrorete ndũkamũrore we na maitho mothe andũ arĩa marĩ na roho amwe no rikĩre acambithie rĩtwa rĩrĩ amatigĩconoka kũigua na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. ciana cia ũthamaki wa Jesũ cikare ciĩkũra na ihumbwo maguta marĩkũ ihakwo maguta marĩkũ na nĩ tũrĩkorwo na igongona rĩrĩ rĩa maguta ma gĩkeno na rĩrĩa ambĩrĩria gũkũ njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũtikuga amen. Rĩu tiga kũmũrora na karitho ka mwena rĩu mũrore direct ũmwĩre nĩwe ndĩrainĩra we. Ndũgaikare wĩgarũrĩte. Ona wehitha no ũkumbũranio nĩ Roho Mũtheru. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matigĩconoka kũigua na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Saitani akerwo nĩ yume mũrĩ mwarĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matunie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine.
Hallelujah. Amen. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte maciaro ma mbere. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ cia 10. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte love offering. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga magongona mothe marutĩke. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya manyitĩte indo ciao na moko mao morĩo. Hĩndĩ ya kũgetha yakinya nĩ mekũgetha. Rekereria maguta ma wendo, rekereria maguta ma gĩkeno, rekereria maguta marĩa marĩ hinya ũtungata-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.